Gitanda wakiona wi munene gitanda ndakiona ndi munene na ngiona ni mwireko riu ni no mothe ngithi bedroom njitagwo na ni njungire tondu ndona uriri ma ingithi uguo muthenya ni kindu kwethaga ndona uriri kana supermarket wone uriri atani ukorio na aria kwikimati aria kiria aria roisapo nyambata ku iguru ke uria mari makwa jikarire thi ikondoro-ini kira mundu atonaga no riri ona riu uguo muraigua tukiaria uguo makwa mundu utari wa kamera uri ni ma by the way ni ma atia tethikiria gikondoro mundu arara makuo gikondoro kiari kia nyeki ithu twatuma twekagirirwo nyeki riu ri gikunia gigekirwo nyeki aciari a mari na wira muno to gukeng'angira ciana no igwere macani maratua na aciari ucio ni manderete na thina munene muno nyeki gikondoro thiini no menya mwathuguma mari brother ciakwa ni ciekaga ati ndui mwana ni cio ciekaga ni thugumi na riu mwana cia thuguma ri nyeki yo ri ikagia magunyi ikagia kiria oi kai riu ri ni umuona ndi attachment na andu aria mena mathina ri no henanirie ati ndiui thina ni twarikia secondary ni njui thina ona mathina maya itigo ndio guthoma primary na mathina secondary na mathina ni kuingatwo ukaingatwo ugacoka ukaikara kwanyu wihithite kanitha-ini karia andu matikona ni uingatirwo nikio utari thukuru ni aciari ende o matietukaga mwana uguo riu ona ungiona mwana ona andu matiuragia mwana no indio mundu uragio nikio tari thukuru andurenda gucamba ndurenda aciari kumacabe ukehitha no riu ni nani gwitikia guku ndanjirie tene tu kia waroga ri ngirora kuu gwitu to muthia na kuu turigiceirio ni itonga ni kuri itonga nyingi muno kwa mativane na kuu muhuri muciri kwa bukinya no ni kwa bukinya iticambiki riu ni ndaceraga gwa itonga ndatigagira ndamenya o mucii wa gitonga tondu kundu kuu ndungiuma uguo ni ndaturite njerete kuu ngiuma thukuru ni nditigire ndaingira handu hoetu mai mĩciĩ ĩyo na ngĩthiĩ ũguo na aingĩ ao ndĩ arata ao nginya ta kwa mũhuri mũciri nĩ arata akwa gũtirĩ event mangĩka na matingĩka